ni ceceni ya Inoro TV. Maya na mamwe mama ya tukuhariria Inoro hwaini. Sijauza mafuta yangu wala sijasaini mkataba na hiyo kampuni inajiita Garana, kwa hivyo mafuta ni yangu. Hii ni serikali aina gani? Kama serikali yenyewe ndio majambazi, sisi tutaenda wapi? Tutaenda wapi? Mojaria Amjeri kwa yumedia thutha wa kwaga gicajamaine kiria githiororokiirie thogora ya maguta ma bilioni 17. Ituria kihagwathana witemere nyire thutha wa mwiri wa kamwana ka miaka 11 kuonekana thutha wa guthererio ni rui. Arathi ariera ke mafururi kuratha uhotekeku wa El Nino kuraginyagia mweri wa kana mwaka ukite. Ni turenda kuhe thirikari mbeca cia kuigana cia kuriha mathire na ni turongerera ciringi bilioni 145 cia guthie na mbere kuriha interest rates ya mathire ma bururi. Na thirikari kuongerera budget ya joherera ya shilingi bilioni 200 gutirira bururi. Hoine mwega wa tariki 14 mweri wa 11 mwaka wa 2020 na igatũngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni undu wa kunyitanira na ithwe ithariri ni ithari ya mohoro ma Inoro hwaini mutorito na njira ya cieko etagwo Liz Wangari ni nani ngikwamukira mitambo-ini njitagwo Gathoni wa Jehia na tukebiriria mohoro maitu tukwambiriria na ripoti ya kieha. Mwiri wa kahe ka miaka 11 karia kagwire rũĩ rwa Chania tauni-ini ya Nyeri thikũ 4 hituku ni wonekete na kurutwo rũĩ. Muingi ũrĩtio kũgĩa na ũmenyereri hakuhĩ na njũĩ rĩrĩ mbura ĩrathiĩ na mbere kura mĩena mĩingĩ bũrũri-inĩ. Martin Munene ena riboti ino makĩria. Ni maithori na kieha mocarine ya thibitari ya Nyeri kuria mwiri wa Joseph Kaneya murutwo wa kirathi gĩa gatano twaritwo na kuigwo thutha wake kugwa rũĩ-inĩ rwa Chania muthenya wa gatano na kurutwo mithenya ina thutha ucio. Family ya Kaneya yugite makoretwo na ruo ngoro kuma rĩrĩa mutino ũyũ wonekire rũĩ-inĩ rwa Chania rũrĩa rũtwĩkanĩirie itũra-inĩ rĩa Witemere taũni-inĩ ya Nyeri. Twita family nitukoretwo na kieha muno no muthenya wa ũmũthĩ nĩ atuĩka wa kuonekana. Tũraturĩkĩte ngoro nginya maũndũ tũtirahota gũthiĩ wĩra, tũrarĩ disturbed ta family. Ona mena ruo rwa gũkuĩrwo nĩ mwana wao, family yugĩte rĩu nĩmekũhota kũharĩrĩria mathiko thutha wa mwĩrĩ kuoneka. Ona kũhana ũguo kũhana nĩtũkwĩhe hinya ona ko nĩtũhinyĩrĩrĩkĩte tondũ ũguo tiguo tũngĩrendire no Ngai nĩagĩka kwenda gwake. Mĩhang'o ya gwetha mwana ũyũ nĩ ĩkoretwo ĩna ũritũ mũnene kumana na mũihũro wa rũĩ ona thengia wa thirikari ya kaunti kũrehe njorua cia gũthambĩra gũtongoria mĩhang'o ĩyo. Rũĩ nĩ rũihũru na rũrathiĩ na mbere na kũihũra ũrĩa tũrathiĩ rũkĩihũraga gũcoka gwakorwo nginya njĩra cia gũthira gũkũ rũĩ-inĩ gwakora mũndũ nĩ irigĩte gũtũringĩra handũ ha kũgerera. Rĩrĩ mbura nene ĩrathiĩ na mbere kura kũrĩ na ũgwati wa andũ gũtwarwo nĩ maĩ. Munini wa gavana wa Nyeri David Kenanire akĩũria mũingĩ ũkorwo na ũmenyereri. Nĩtũraigua andũ nĩmathiĩ na rũĩ ona kiumia gĩkĩ o rũĩ rũrũ nĩ rũkuĩte kĩndũ mũndũ ũmwe ripoti kĩroko ningĩ letha week ningĩ nĩ kwa ripoti mũndũ ũngĩ kwa twĩmenyere mũno hĩndĩ ĩno mbura yurĩte akoni kũringĩra rũĩ-inĩ andũ memenyere nĩ haũraringĩra andũ magetha kũrĩa kũrĩ ndaraca. Thirikari ya kaunti yugĩte nĩ gathĩkĩte mĩtaratara ya kũrigĩrĩria mĩtino ĩrĩa ĩngiumana na mbura. Drainage iria irahingĩrĩria maĩ magathiĩ nyũmba cia andũ go unblock those drainage. The county also turamenya kũrĩa ndaraca ithũkĩte tũrathiĩ na mbere ũmenyera igũthondekwo tondũ noguo tũngĩhota gũsave andũ aitũ. Kuona njũĩ nĩ cihũrĩte tarũrũ, aciari nĩ
marorio magirie ciana ciao guthii hakuhi na njui na ona andu agima makorio metheme na njui kuona mitino ni ongererekete muno riri njui cihurite. Handu-ini ha Inoro TV ndirui-ini rwa Chania kaunti-ini ya Nyeri, njitagwo Martin Munene. Tureci ciĩgiĩ mbura rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rwa kĩmabũrũri rugĩte mbura ya El Nino ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kuura gũkũ bũrũri-inĩ ĩgũthiĩ na mbere nginyagia mweri wa kana mwaka ũkĩte, no ti nginyagia mweri wa Januari ta ũrĩa ũrathi wa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ ũkoretwo ũkiuga. Gũkĩrĩ ũguo, kĩguni kĩa mbura ĩno gĩgũkorwo kĩrĩ kĩnene harĩ gũkũria irio, kũmeria nyeki o hamwe na umithio ũngĩ, no nayo hathara yayo ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩrĩ ya ihinda iraya. Harun Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Rũhonge rwa ũrathi wa rĩera bũrũri-inĩ rũkoretwo rũkiuga atĩ mbura ĩno ya El Nino ĩrathiĩ kinyagia mweri-inĩ wa Januari mwaka ũkĩte, no thikũ inya hetũku rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rwa kĩmabũrũri rugĩte mbura ya El Nino ĩgũthiĩ kinyagia mweri-inĩ wa kana mwaka ũkĩte, na nĩ ũndũ wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ rũhonge rwa mũtharaba mũtune gũkũ bũrũri-inĩ. The World Meteorological Organization predicted that this El Nino effect could be going up until April, not even as predicted earlier that the effect could be going until January next year. Ũrathi ũyũ wa kĩmabũrũri rĩu ũrabatara honge ciothe, thirikari hamwe na mũingĩ kũbanga mĩbango ĩgũkĩra mweri wa Januari na ĩgũteithia bũrũri na mũingĩ kũgunĩka na mbura ĩno ũrĩa kwahotekeka, na oho kũgitĩra mũingĩ na bũrũri kumana na hathara ya mbura ĩno kũngĩgakinya mweri wa kana. Rĩrĩa arathi a rĩera a bũrũri maugire El Nino nĩ kuura, merire arĩmi mahande irio iria citaikaraga mũgũnda mũno na iria cioyaga mĩeri 3 tu gũkũra nĩguo cigunĩke na mbura ĩno, no rĩu kumana na ũrathi ũrĩa ũrongerera mbura ĩno mĩeri ĩngĩ 3, irio cia mĩeri 6 nĩ ikũgunĩka kana mũrĩmi agunĩke na imera 2 cia mĩeri 3. Also, we are appealing to the public during this particular important rainy season. Is high time to improve their food security situation at the household level, to plant vegetables and food items, to reduce the cost of actually food prices by making sure that they have adequate vegetables and nutrition at the household level. Mbura ĩno yategwo na njĩra ĩgwete ndemu-inĩ na mĩciĩ-inĩ nĩ gũteithia mũingĩ na bũrũri kwĩigĩra maĩ ma gũkahũthĩra rĩrĩa gũkara. Oho nĩ kũhũmũra arĩithia thogora wa irio cia mahiũ na ikuũ cia mahiũ nĩ kwaga irio na maĩ cinyihe, kuona nĩ kũmeria nyeki ĩteithie gũcokia riri wa marĩa matũrigicĩirie. Rĩrĩ thirikari ĩkĩrĩire kũhanda mĩtĩ na kũgitĩra ihumo cia njũĩ, to plant trees so that we are able to mitigate these kind of floods that are affecting downstream communities. If you plant a lot of trees, even the rate at which these torrential floods are going on will reduce, and also the effect of climate change will also be much reduced. Na harĩ o ũhũthũ ĩteithĩrĩrie gũcokia thĩ thogora wa thitima, kuona thirikari ĩgũkorwo ĩgĩciarithia thitima kũhetũkĩra irurumo cia njũĩ na mũiyũro handũ ha mĩtambo ya ndithũrũ, na kuona baita na hathara itwaranaga hamwe, kũrĩ ũhũthũ o ũguo ihinda rĩa umithio wa El Nino rĩkuongerereka kinyagia mweri wa kana, noguo na ihinda rĩa hathara rĩkuongerereka. Honge cia kũhũrana na mogwati cikiuga nĩ kinyagia ciĩhande ũrĩa kũbatiĩ. And hence it is important as organizations, as the government, we sit together, plan together, so that we ensure that we reduce on the numbers that might be affected during this particular time. Arathi a rĩera a kĩmabũrũri marauga mwaka ũyũ kuma mweri wa 6 nĩguo ũkoretwo ũrĩ na ũrugarĩ ũrĩa mũnene harĩ mĩaka yothe yanandĩkithio, na mbura ĩno ya El Nino nĩ kuongerera ikĩro cia ũrugarĩ thĩinĩ wa thĩ. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Njeri Njoroge, mwonjoria ũrĩ gĩthiũrũrĩ-inĩ gĩa thũgũrĩ ya maguta ma ciringi birioni 17 nĩyumĩrĩtie na kũroka igoti-inĩ rĩa Mombasa, kũrĩa athitangĩte maabitha a DCI nĩ kũmũnyita mĩgwate na kũmathagathagia rĩrĩ ateterithĩtie mũrigo wa maguta mau nĩ wake. Maya mokĩte rĩrĩ andũ a bamĩrĩ yake meyumĩrĩtie na kuorota mũteithĩrĩria wake ũĩkaine ta Judith Biwott, makiuga akoretwo akĩmahe ndeto itarĩ nginyanĩru ciĩgiĩ ndeto ici. Wangui wa Mwangi ni aratarĩria.
Mwonjoria Angeri Njoroge uria ukoretwo agitwo kwa ihinda ria thikũ 4 gĩthiũrũrĩ-inĩ gĩa thũgũrĩ ya maguta ma ciringi bilioni 17 rũcinĩ rwa mũthenya wa Jumaine akinyĩte igoti-inĩ rĩa Mombasa marĩ hamwe na mawakiri yake. Onirwo rĩa mũthia aramithi kiumia gĩthiru arĩ wabici-inĩ cia DCI kwandĩkithia ndũmĩrĩri igũrũ rĩa maguta maya akiuga thutha ũcio nĩguo anyitirwo mĩgwate nĩ maabitha arĩa mamwerekeirie kũndũ atoe na kũmũhingĩra. Huyo alikuwa anaitwa Karaja na huyo mwingine Yuri, Yuris. Niliambiwa nisarende simu yangu na nipeane password na nikafanya vile. Na wakaniambia sasa tunakuchukua mahali ni lazima ufuate sheria. Athiĩte na mbere kuga atĩ nĩ mamuhinyĩrĩria heane uma wa maguta maya nowe akĩrũgama na ndũmĩrĩri yake kũrĩ DCI ya atĩ niwe mwene mũrigo ũyũ wa maguta. Mpaka nikaingia kwenye hiyo chumba ambayo iko na mattress tu na chain ya kufungiliwa na nikaambiwa na takikana niseme ukweli na nisidanganye, manake nikidanganya hiyo ndio itakuwa mwisho wangu wa kuishi. Nĩ mũrũgamo ũhinyĩrĩirio nĩ mwarĩ wake akiuga ti rita rĩa mbere araruta thũgũrĩ ya maguta akiuga gũtuĩka ndangĩamendirie bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa mũbango wa thũgũrĩ ya thirikari gwa thirikari meri etereire iria-inĩ ethe thoko kũndũ kũngĩ. Arauga kĩrĩa kĩramũrigithia nĩ ũrĩa mũteithĩrĩria wa mamu wao ũgwĩtwo Judith Biwott na ũrĩa marĩ nake rĩa mũthia akĩagwo amũhũrĩire thimũ Juma rũcinĩ agĩkĩrĩra nganja gĩtũmi gĩa kwaga kũmũmenyithia orĩo na gũthiĩ na mbere kũmwethera mawakiri atamorĩtie. Judith Biwott. We do not deny Ombeta's work, but we just are not comfortable with the fact that she did not consult us as a family and had to tell us the next day about my mom's disappearance. Ũndũ ũngĩ mũirĩtu ũyũ ekĩrĩire nganja igũrũ rĩa Judith nĩ gũkorwo nowe woĩ igũrũ rĩa maratathi ma mũrigo ũyũ wa maguta marĩa manacokire kuona makĩonanio na marĩtwa ma kambuni ngũrani. She also had access to the papers, the confidential papers that involved this particular shipment, and we are questioning her involvement on how these papers leaked. Gatagatĩ ka maũndũ maya mothe mwonjoria ũyũ ũgwĩtwo Angeri ehandĩte na ũhoro atĩ mũrigo ũyũ wa maguta ma bilioni 17 niwe warehete no ti kambuni ya Galana ta ũrĩa thirikari yugĩte. Mawakiri yake maugĩte nĩ mekũrũmanĩrĩra na kunũkwa watho wa igoti inene rĩa Mombasa ũrĩa wathanĩte meri ĩno MV Haigui na mũrigo ũrĩa yakuĩte ndĩkahutio o nginya ngucanio ũrĩa yeyumĩrĩtie ĩtuithanio. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Kũgena kwa thirikari nĩĩkĩranĩire ngirimiti ya wĩiguano na bũrũri wa Romania na muoroto wa kũgacĩrithia ũrĩmi wonjoria na kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Maya mahanĩkĩire thingira-inĩ wa iregi mũthenya wa kerĩ wa icera rĩa President wa Romania Klaus Lohanis gũkũ bũrũri-inĩ. President Ruto augĩte nĩagucĩrĩria thirikari mabũrũri ma nja nĩguo makorwo makĩonjorithia gũkũ bũrũri-inĩ itemi-inĩ rĩa kwarahũra wonjoria. Ngirimiti ya ũiguano ĩgiĩ wonjoria ũrĩmi na marĩa matũrigicĩirie nĩ mamwe ma marĩa bũrũri wa Kenya wĩkĩranĩire na bũrũri wa Romania icera-inĩ rĩa President wa bũrũri ũcio Klaus Lohanis thingira-inĩ wa iregi. President William Ruto akiuga nĩ ngirimiti gũteithia bũrũri wa Kenya makĩria kĩwonjoria. I have thanked His Excellency the President for supporting Kenya, especially in the conclusion of the economic partnership agreement between Kenya and the EU that will be passed by the EU Parliament and for signature on the 17th of December, where the President of the EU Parliament is coming to Kenya to sign off that agreement that will expand the space for trade, investment, and business between Europe and Kenya, between Romania and Kenya. President Klaus Lohanis nĩatũgĩrĩtie Kenya nĩ ikinyarĩrie kinyũkĩtie rĩa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie kiuga nĩ kĩonereria kĩega kũrĩ mabũrũri mangĩ ma Afrika twacokia maitho thutha hathara ĩrĩa yonekete bũrũri-inĩ kumana na ũcenjia wa rĩera. We want to value the geostrategic positions of Romania and Kenya as gateways, significant gateways for the regional economy. We've also shared ideas on new opportunities to improve the balance of trade and enhance investment,
between our two countries, leveraging on the expansive space created by the private sector and how we can leverage on the markets that we have in the East Africa. President augite mamwe ma moruru maria mabũrũri ma Afrika maragerera, Kenya ari umwe wamo, maumanite na bara gatagati ka bũrũri wa Russia na Ukraine. Njĩra ya mĩario noyo ĩgũteithia gwetha kĩhonia. Mithiĩre yarutwo gũthiĩ gũthomera bũrũri wa Romania nĩ kũhũtha kumana na ngirimiti ĩno, makĩria kũrĩ arĩa mena iroto cia gũthiĩ gũthomera kũu mathomo megiĩ ngerekano na ũthondeki wa thenema. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wabui. Honge ciothe cia thirikari ihetwo nginyagia tariki 31 mweri ukite gukorwo ciekirite motungata mothe maria iheanaga rurenda-ini rwa thirikari rwa e-Citizen. Motungata 14,000 ma thirikari nimo mekiritwo rurenda-ini rwa e-Citizen, riri motungata 18,000 matanyitwo gugikinyiria mwisho-ini wa mwaka. Mwandiki wa ndudu ya maminista Masewajao augite motungata mothe ma thirikari mararihirwo namba-ini imwe ya paybill kuringana na mwerekera uria uheanitwo ni President Mwangi wa Maina. Arina ripoti makere. Munene wa aruti wira wa mwingi Felix Koskei mari na mwandiki ndudu-ini ya maminista Masewajao mahariririe mucemanio wa hamwe na maafitha arugamiriri honge-ini itiganite cia thirikari iria itarĩire akinya motungata maria iheanaga rurenda-ini rwa thirikari rwa e-Citizen. Wajao uria niwe muikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩrakinyanĩria ũthamia wa motungata maya augĩte mũcemanio ũyũ nĩ wa kwarĩrĩria mĩtaratara ya gũthamia motungata mothe rurenda-ini rwa e-Citizen kuria motungata makiria ya 14,000 maraheanwo gũkinyiria rĩu mũtaratara-ini wa e-Citizen. We started off with about 397 services in January. By 30th of June, we had 5,087 services. As we speak today, we are upwards of 14,000 services. Wajao augite kuri na honge cia thirikari iria itarĩ irayũkia ritana rĩrĩ na ihetwo nginya mwisho wa mwaka ũyũ ikorwo ciĩkĩrĩte motungata maria iheanaga rurenda-ini rũu rwa e-Citizen. Uthamia wa motungata maya wĩrĩgĩrĩirwo kũgomania kĩgĩna kĩrĩa kĩũnganagio kuria motungata mothe ma thirikari mararĩhĩrwo namba-ini ĩmwe ya 22222. There are some agencies that are still having a low level of automation, and this is an area that we encourage adoption towards digital transformation, because only then can you begin to recognize these services and the revenues that come from them on the e-Citizen platform. This has been the one major challenge. Ona tokeni cia thitima rĩu irĩgũragwo kũhetũkĩra rurenda rũrũ rwa e-Citizen kuria kamĩtĩ ĩno ya ũkinyanĩria wa e-Citizen yugĩte ĩrĩ mũbango-inĩ wa kuohithania mĩtambo ya Kenya Power na ĩrĩa ya e-Citizen. Even Kenya Power will be integrated towards 2222222, and that their services will be available on e-Citizen. We are starting with application for new applications for connection, and we are saying that would instantly be available on e-Citizen. Wajao oigĩte kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩrongania kuma motungata ma e-Citizen kĩongererekete makiria thutha wa namba ĩmwe ĩrĩa ĩrahũthĩka gũkinyanĩria marĩhi maya kũrugũrio. In terms of revenue, there has been a revenue growth starting from about 70 million at the beginning of this year to about 200 million, and we expect that amount to grow. Ahũthĩri a e-Citizen moritio kuheana mawoni ma ũrĩa rurenda rũrũ rũngĩagĩrithio na motungata maria mangĩenda mongererwo rurenda-ini rũrũ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thegio Mwangi wa Maina na mwĩroreri ũthiĩte na mbere kwĩrorera mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ, no tũkwamba tũikĩrie o hanini nĩ tũracokereria. Unafilaje? Na feel vizuri sana. Una feel vizuri? Na feel vizuri, nashukuru Mungu sana. Naweza ambia kila mtu ajaribu, sababu hata mimi nilijaribu, nikapiga *487 *3#. Nilikuwa naweka hata 100 na hata 50. Na nikawa mshindi. We will only call you on 0709 767 000.
mami wa mundu ni oifata wa mutugo mwega ta breakfast ina shamera teithia mwiri na ina blue band o muthenya ihuirwo ni omega 3 na 6 na mayo mari arafatara. Breakfast na blue band kurio torania wao o muthenya. The Harbourland Limited nĩ maragwĩta ũnyite itemi harĩ ũrĩmi mwena wa Malindi. Nĩ marĩ na project ĩretwo Zuri Farm ĩrĩa riganĩtie na project ya Galana Kulanu barabara-inĩ ya Salagate bypass. Magaĩte na acres harĩa ũrenderio kuma thogora wa ciringi 250 ũkĩrĩha cash. No ningĩ no ũrĩhe kahora ũrĩhe ciringi 300. Tũhũrĩre thimũ 0707 177 177. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edit aria mohegereire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita ni tuoya ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twina rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Nĩ twacokereria tugakwamũkĩra o rĩngĩ mĩtambo-inĩ tuthiĩ na mbere na mohoro. Kamĩtĩ ya budget yugĩte nĩ kuongerera ciringi bilioni 200 iria cianjoherera kũrĩ budget ya mwaka wa 2023 mwaka wa 2024 nĩguo gũtirĩrĩra bũrũri. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Ndĩndĩ Nyoro augĩte mbeca iria ikuongererwo igũtwarwo rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi, gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ. Mase Wadia wa Mũrĩithi nĩ aharĩirie riboti ĩno. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti Ndĩndĩ Nyoro augĩte kĩgĩna kĩa bajeti ya mwaka wa 2023-2024 nĩ gĩkuongerereka na ciringi bilioni 2 nĩguo kũbotithia bũrũri kũrĩba mathirĩ kũgacĩrithia tabarĩra cia ũthii wa na mbere gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Maũndũ marĩa maratũmire tuongerere supplementary budget wa mbere nĩ tondũ nĩ tũrenda kũhe thirikari mbeca cia kũigana cia kũrĩha mathirĩ na nĩ tũrongereire ciringi bilioni 145 cia gũthiĩ na mbere kũrĩha interest rates ya mathirĩ ma bũrũri. Thutha wa gĩikaro na aikarĩri itĩ kamĩtĩ-inĩ itiganĩte cia bunge, Nyoro augĩte mbeca iria ikuongererwo kĩgĩna-inĩ kĩa bajeti igũtwarwo bonge-inĩ iria irĩ na ũnyihu wa mbeca ta ũrĩmi, gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ. No mũno makĩria maũndũ marĩa tũrongereire mbeca mega mũno makĩria ona marĩa mangĩ makĩrĩ ona bata nĩ atĩ nĩ tũrongereire mbeca bilioni 4 kũrĩ ũrĩmi wa kahũa cherry fund na bilioni icio 4 nĩ igũthiĩ na mbere na gũteithia arĩmi othe a kahũa thĩinĩ wa Kenya. Nyoro augĩte ona gũtuĩka nyongerera ĩno nĩ ĩroneka ta ĩngĩkorwo ĩkĩritũhĩria mũkenya mũrigo, thirikari ĩtirĩ na itanya rĩa kuongerera magoti nĩguo kuona mbeca ici. Ũrĩa tũreka thĩinĩ wa budget committee nĩ kũriarĩnji kũrĩa mbeca irahũthĩrwo tugekira maũndũ marĩa tũrona magũkorwo na umithio wa naihenya mũno, na harĩa hangĩ hena mbeca nini tũrongerera icio itikuma ũhoro-inĩ wa magoti nĩ tondũ thĩinĩ wa deficit itũ hararĩ ona mwanya noho tũrongereire kanyamũ kanini tondũ tũtirenda andũ arĩa tũtungataga mathiĩ na mbere na gũkua mũrigo mũnene. Maya mokĩte rĩrĩ kamĩtĩ ĩno yugĩte atĩ ũgũkinyĩra rĩu mathirĩ ma bũrũri nĩ mambatĩire kuma tiririoni 10.25 kumana na kuambatĩra kwa thogora wa dola. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mase Wadia wa Mũrĩithi. Kũngĩna kwa mũnini wa President Rigathi Gachagua atarĩirie mwĩhoko wa arĩmi kũgunĩka na mogarũrũku marĩa mekĩirwo ũrĩmi-inĩ wa kahũa, akiuga arĩmi makirie gũkũngũĩra thithino yao. Akĩaria mũcemanio-inĩ wake na anyiti itemi ũrĩmi-inĩ wa kahũa ũrĩa wĩkinyĩtio nĩ Minister wa Thothaitĩ Simon Chelugui, Gachagua augĩte mogarũrũku maya no nginyagia makinyanĩre na arĩmi mambĩrĩrie kwamũkĩra marĩhi ma mbere marĩa mekũhũrwo njeki nĩ kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 4 iria ciaigirwo keheri-inĩ kũgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa.
This thing we must win because it used to work then. And nothing has changed. The farmers are the same, the soils are the same, the environment is the same. It's only when we liberalized, the private people came and then they should change the farmer. What I want viongozi muambie wakulima watulie tu kidogo. Unajua hakuna kizuri tapatikana rahisi. Na hii vita pia ni kali. Unajua watu wamekula watu fata hii watoa hiyo kitu kwa mdomo watakuuma. It's not easy. But we are determined and we are up to it. Sisi hatuna shida na mtu yeyote. Yes. Ile shida yetu ni hii kitu wawachilie kidogo kwa wakulima. Hiyo tu. If they can agree, we have no interest in destabilizing existing institutions. Yes. We don't have an interest. They have invested here. If they can agree to share the profit with the farmers, we don't have a problem. The intervention of 4 billion shillings, in addition to the existing 2.74 billion shillings, has gone a long way to create interest in this value chain. Farmers are happy and they're really, really expectant. The enhanced cherry fund means, as you already announced, we are moving from 20 shillings per kilo, which has been the case. Kiama kia UDA nikiharirie gutabania ithurano mweri-ini ukite ameba makiorio mathie na mbere kuhunjia ngumo njega ya kiama kiu niguo kuguciriria ameba eru. Murugamiriri wa ithurano cia UDA Murugi Gicovi augite ithurano ici igekwo na kihoto utheri na waragania. Na wakuje makosa iko wapi? Hakuna. Bana mliteto hapa. What level unarudi at the polling center? Yeah, au kama uko register the star 509 again. When hiyo kitu. Okay, sawa nimekuelewa my brother. Nituramera ati gutho wendo registered member UDA ndungirwania kia kithurano rigiki kogwo riu na kithurano giki ntwika ki electronic kogwo ka gadget ko tuko kanako. We are assuring our aspirants and our supporters that kondo process ni verified na tumirori wega pio nwanginya ikoro free and fair tondo ogutu andu aya UDA ni matwetekete tontwaranire a free and fair nominations. Kogwo what we did during nominations that time no to improve na to weka makeria to ensure that our supporters Thutha wa giconoko kia mwaraho kiharo-ini kia ndege kia JKIA gutumura ndereti nenda-ini cia ukinyaniria riu minister wa ukui Kipchumba Murkomen augite kiharo kiu kirauraga ni gukorwo uria wahetwo kandarathi ya gugiaka weru hindi ya wathani wa president wa kana Uhuru Kenyatta ndagiakire na ikiro iria ciagiriire na nikio kirauraga. Murkomen augite mitaratara ya gugiaka ringi ni yarirwo niguo kunina giconoko giki. Terminal 1C, Terminal 1E, 1A, 1B. Tunaona kwamba aswa kwa sababu watu wengi waliona ile uwanja ilivuja jana wakati ilinyesha mvua kwa wingi, ni kwa sababu ile renovation ilifanywa kwa Terminal 1C na E ilifanywa kwa nia ya kwamba hiyo uwanja sehemu hiyo ingevunjwa na ijengwe kitu ilikuwa inaitwa infield project. Kwa sababu hiyo infield project ilihitaji pesa nyingi sana. Ile renovation ilifanywa ilikuwa temporary, na tayari nimeongea na wale contractors walifanya kazi hiyo na wahandisi na wasimamishi wa kazi hiyo, na tumekubaliana ya kwamba lazima hiyo kazi irudiwe kufanywa vizuri. Tunaona projects mingi yenye ilifanywa kwa serikali iliyopita aswa mwisho ilifanywa kwa haraka na kidogo unaona kwamba haikufikia ile kiwango inahitajika kwa mambo ya projects. Ile infield terminal hapo nimesema KA wahakikishe wamerekebisha, na ule contractor na engineers walisimamia kazi hiyo lazima wajibike. Watuambie ukweli wa mambo, ile scope ya kazi ilifanywa aje mpaka kwamba ikinyesha zaidi ile airport inavuja.
Kogena kuwa Haron Muthoni niwe muhotani wa 32 wa gĩũthi gĩa Shabiki Kaende Jackpot na arutaga biacara ya kwendia gasi itũra-inĩ rĩa Mlango Kubwa Pangani kaunti-inĩ ya Nairobi. Haron ahotanĩte ciringi 500,000 thutha wa kũratha mĩbira 11 harĩ 13 na ugĩte mbeca icio ekũgũra nacio mũgũnda na ambĩrĩrie ũrĩmi. Gũkinyĩria rĩu ciringi milioni 16 nĩcio ihotanĩtwo gĩũthi-inĩ gĩkĩ gĩa Shabiki. Nĩguo gũthaka Shabiki Kaende Jackpot ũgũtũma message KJP kũrĩ namba 2963. Naona akikula hata nikauliza kweli mimi siwezi kula. Nikajaribu na yangu ndio hii sasa. Hata wewe jaribu utapata. Next on Shamba la Wanyama. This is the key to your salvation. You cannot sell holy water and say that you care. This thing of one woman was brought by a mzungu. If you want to run this, you wait till I'm dead. When kisirani tupu. Why get married if you cheat? It's true, You're both my sons and I love you equally. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Church, I have a problem. Shamba la Wanyama. New episodes available every Saturday, only on View Sasa. Etekera ni uremetwo. Ndiremetwo. Ndaigua wewe ati waremirwo biu. Uyu aremetwo biu. Ni uraremwo ni hau. Na nie ndi wa hau. Mzahiri urecire gukorwo na ndeve 10 ni undu wa kwiganira. Ni ukona eno muikaraga. Na ingi ithatu. Mzae mandeithia. Ke ngutware kwa riri. Kwa Boldrick Properties. Magwakire mugayanage rent. Kaba kwearia tugwakire nyumba ya gukomborithia broti-inĩ ĩyo yaku. Renti tugeane na gĩcunjĩ kĩa 65 nawe ũrĩe gĩcunjĩ kĩa 35 ha ihinda rĩtakĩrĩte mĩaka 13. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0720 626 696 kana 0735 003 008. Tucerere Gong Road Marsabit Plaza 4th floor room 403. Boldrick Properties, gateway to a better future. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngũrani ta Jenga tile, Europe tile, box profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tugakurehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Dakuri waigua mugambo wa gaka ukamenya ni Top Care tugitinangia mathogora ma migunda. Riu guku turi ni Joska mugunda uria tutinangitie thogora kinyagia 295,000 only. Toiga 295 peke yake. Guku turi Joska na kuwa Juja Phase 46 ni 595,000. Migunda ino tukuirigeire wega tugagwikirira gate na cio barabara cia thiini tugatema wega. Tucerana Ruiru Town, Greek Towers first floor kana tuhorera thimo namba 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Bururi uyu wina futhi, wina utonga na wina mawira mangituiganira ithui kweheaga irio cia o muthenya. Na tugaga thiini wa entrepreneurship kana uhoro wa wonjoria tukuraga ni undu wa kuheana solution kana kuheana maundu mega maria mangiteithia mangituma andu mahote guteithika.
tugakwamukira rĩngĩ mitambo-inĩ mwĩroreri tuthie na mbere na mohoro. Mũmbunge wa Kigumo Joseph Munyoro orĩtie atongoria aruna ake na honge cia thirikari gũthie na mbere kũnyitirĩra andũ ethĩ arĩa marĩ na taranda ngũrani matũra-inĩ. Munyoro arĩtie arĩ itũra-inĩ rĩa Mũthithi kũrĩa arugũrĩtie mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ, mũbira wa volleyball na wa handball, mbĩtĩka iria irehete hamwe timu 120. Victor Kinothia niwe wĩna riboti ĩno. Kĩharo-inĩ kĩa Mũthithi Kĩgumo nĩ kuo cia mũbira wa magũrũ, volleyball na handball irugũrĩirio, timu 122 igĩtanywo kũnyita itemi harĩ kwĩgangara iharo-inĩ. Mbĩtĩka ici irugũrĩtio nĩ mũmbunge wa Kĩgumo Joseph Munyoro akiuga ihinda nĩ ikinyu thirikari na atongoria manyitĩrĩre iheo cia andũ ethĩ matũra-inĩ. Tũtarũ gũthiũrũrũka gũkũ na andũ arĩa ũrathaka, nĩona kũrĩ andũ marathaka mũbira wega mũno na nĩ tũrĩ talent nyingĩ mũno. Tũhingo twarĩ cukuru wĩtagwo Maire na ngĩona kamwana ka actaga wega mũno na gĩkĩra no nginya tũkanyitĩrĩre, tondũ iheo nĩ nyingĩ ciĩ gũkũ na cingĩaga kũrorwo no nginya thirikari ĩkorwo ĩkĩbarabaria karora mwana mũnini akamenyekaga, na tondũ nĩtũragĩire gĩthomo gĩa CBC, mwana mũnini akamenyekaga kĩrĩa kĩngĩmũteithia na akageria gũteithĩrĩrio nĩ thirikari nĩgetha kĩheo gĩake gĩtikorĩre thĩ. Ayuthi arĩa megũkorwo makĩnyita itemi mathako-inĩ maya nĩ makenete, makiuga kwa ihinda rĩa mĩaka 5 gũtikoretwo na rigiteno. Atukoretwo twĩna thĩna mũingĩ mũno gũkũ Kĩgumo, ugakora tutirĩ twagĩa na mathako ta maya mambĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ kĩrĩa tũngĩka nĩ tũrakenera mũno mwecimu witũ Joseph Munyoro nĩ tondũ nĩ anyitĩte mbeũ njĩthĩ na njĩra ĩgwete. Marauga rĩu nĩ mekũgĩa na kanya ga kũhũthĩra taranda ciao wega na nĩ mekwĩyeherania na ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, ũndũ ũmwe na ciĩko cia wĩkinaĩ. Ũhoro wa mathako nĩ ũteithagĩrĩria mũno mbeũ njĩthĩ kũmeheria kuma kwĩ maũndũ ma ndawa cia kũrebia, kuma kwĩ maũndũ mangĩ moru, vices ta ũhoro wa ũkora kana ũhoro wa kũingĩria maũndũ marĩa mangĩ, tondũ mwanake ũyũ hĩndĩ ĩrĩa aramenya ena mũthako mũthenya wa Sunday akoragwo active throughout nginya rĩrĩa agakinya mũthenya ũcio no gũthaka mũbira. Koguo we really appreciate mathako maya nĩ mũgũtũteithia tondũ tũtigũcoka gũthiĩ, kwĩna andũ ayuthi aingĩ mũno nĩ mathiaga kũnyua, rĩu no ngĩrora gũkũ guo kĩharo nĩona kwĩna ayuthi aingĩ mũno aingĩ me busy ũmũthĩ, ĩkorwo gũtirĩ na mũbira wa Munyoro andũ aingĩ mangĩrĩ kũndũ kũraihu mũno, koguo tũracokia ngatho mũno tũkamwĩra athiĩ na mbere o ũguo. Ligi ĩno ĩgathakwo nginya mũthia-inĩ wa mweri wa Dithemba. Mathaka kuma rĩu kinya mũico wa Dithemba, tondũ tũrenda rĩrĩa andũ othe kinya ya nini mũrona jeshi ĩno njĩthĩ me holiday magakoragwo na wĩra wa kũruta, na twĩka ũguo nĩ tũkũmanyihĩnyihĩria mĩeke ya gũkorwo na maũndũ matarĩ mega. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩgumo kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Thengio mũno Victor Kinothia kuma kaunti ya Murang'a, na hau mwĩroreri nĩho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inooro hwainĩ. Mangĩ na njĩra ndaya nĩwona ciahanda thaa 3 tũcemanie mathaa macio. Mũtũũri na njĩra ya ciĩko etagwo Liz Wangari, niĩ na niĩ njĩtagwo Gothani Wanjihia. Thiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ ya Inooro TV.